we nawe atia. Athuri aya aria maratabanagia irua kuringana na unduire wa Ugikuyu maugite kuhaguka kwa mitugo gatagati ga ciana nyingi kumanite na wagi wa mataro hindi iria ciana cia tuhi iragimara. Athuri aya ningi ni maugite ati ciana nyingi ni icokete kwamukira motaro kuma andu matari na uigiririki. Nituonire ciana citu ciuraga kiganda-ini, ciuragira kiganda. Na tondu kiganda ni kuga factory kana o gituriro kia kindu giothe kiega. Tukirona ni twagire guthondeka kiganda kiu tukorwo nakio, tugathondekera ciana kuma kuu, tugaciruta, tugacibundithia ni tondu kuu no kuo mangiona maundu mega. Oho ni moretie kanitha kwaga kumokirira makiuga kuma agu na agu. Magongona ma irua matabanagio kuringana na unduire wa Ugikuyu no ti kuringana na Ukristiano ta uria makanitha maingi mareka thiku ici. Tondu makanitha ni marahana ta mangihura kiama kana uhoro wa gucokia rwi mukaro na njira iria turenda. Fata wa gikaro giki hasa ni wa kuona mitugo itu ya Ugikuyu ni yacokererwo. Ningi athuri aya maugite ni hari bata ciana kurekwo igimare kuringana na unduire na mitugo ya Ugikuyu niguo magakora mari no menyo no uria magongona ma ruriri rwao matabanagio. Kindu kiria kiraturehera thina ithui Agikuyu ni kwaga kugia na mihaka ya maundu. Taru ciana ici ungituiria ciana ici ni ciana cia Sunday school na itingitura Sunday school icoke cioke guku ningi tucire Sunday school. Cioka guku tucibundithagia mitugo ya Ugikuyu na uria Mugikuyu agagirirwo ni gukorwo agiikara. Makiria moguo ni moigite ni maritabanagia magongona mairua oro mwaka niguo gutigirira ruini rwacoka mukaro. Thank you. Kiribotera Kameme TV Titagucohi wa Ithe Fethi. Riu